Arutwo 73 rungu rwa mũbango wa mathomo ma bengi ya Equity rwa Equity Leaders Program nĩ magũrĩkĩte na njĩra ya kũrĩhĩrwo bithi gũthomera university-inĩ ngũthi cia ikĩro cia kĩmabũrũri mabũrũri-inĩ ma America, Canada, Ngeretha, China, India, Germany na kũngĩ. Akĩarĩria arutwo aya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno James Mwangi nĩ amathingatĩte mekĩrĩre kĩo mathomo-inĩ mao nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ makinyanĩria iroto ciao mũtũrĩre-inĩ yao. Rita rĩa mbere mũbango ũyũ nĩ ũgiritanĩtie arutwo 7 kuma bũrũri-inĩ wa Rwanda, na mwaka-inĩ ũyũ arutwo matanyihĩire 700 nĩo magunĩkĩte na njĩra ya kũrĩhĩrwo marĩhi mothe ma bithi cia college-inĩ na university. This is what makes somebody very, very proud when you say your day's work is making a difference. You can see the contribution of leader effort. It also really speaks a lot when I looked at 20 in the top 8 Ivy League schools in the US. These are schools that on average are about 400 years old. So they've been able to distill. They say wine gets better with age. Institutions get better with experience. I understand outliers are people who have done the same thing repeatedly for a long time and eventually excelling. So really it's very, very delightful to see the way the spread of the cohort has spread in the 5 continents of the world. Not only now speaks about the preparation, but it also speaks loudly about the quality of the scholars.